akĩnjĩra ndĩrenda ũtuĩke my love, akĩnguhĩrĩria o kanua-inĩ ngĩmũikania na kũu ngĩmwĩra we ta ndigithia rebi. Na hau niho rĩu twathire na tũgĩikara thĩ na agĩkira nake tondũ nĩ athitũkire tondũ ti rebi waragia we nĩ aramenya ũrĩa aragia. Nĩ aramenya ũrĩa arauga. So tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ pate ĩgĩthira na tũkĩinũka tũgĩthiĩ na tũgĩkoma na gũgĩkĩa. Gwakĩa rĩ nĩguo ndaririkania ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũranjĩraga atĩra nĩkĩ kĩrakũgiaga ira? Akĩnjĩka ũũ tondũ rĩu acio angĩ marĩ hau. Acio angĩ nĩ macokire makiuma tondũ nĩ mabangaga gũthiĩ. Rĩu mauma twatigwo tũrĩ ithuĩ erĩ. Nĩguo anjĩrire, anjũrire Nyambu kwa nini hau ni take serious? Ngĩmũria anjĩ. Rĩu nĩguo andarĩirie akĩnjĩra niĩ ndĩrenda ũtuĩke girlfriend yakwa. Ngĩmũria ndĩratuĩka girlfriend yakwa atĩa tondũ njĩra ũndũ ikinya gwa ikinya ũrenda atĩa tondũ ndirakũ understand. Tondũ ndikĩrĩ mũrata guo tũthiaga nawe kila handũ wĩ mũrata wakwa ũrenda atĩa. Akĩnjĩra nĩguo niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, niĩ kuma ũnini-inĩ wakwa ndirĩ ndadate mwanake, niĩ ndĩtaga airĩtu na my ex nĩ twatiganire nake. So kũngĩhotekeka angĩkorwo no wende no ũtuĩke girlfriend yakwa na ndĩraigua ngoro yakwa ĩkwendete na niĩ kuma rĩrĩa waingĩrire nyũmba ĩno nĩguo ndakwendire. Ngĩmũrora ngĩmũria, akĩnjĩra tiga kũndora ũguo nĩ ũguo ndĩraria ndĩ serious. Ngĩambia kũmũhoji maũndũ ngĩmũria rĩu maũndũ nginya anjũragia hihi ũroria ciũria nginya nditũ tondamu atĩa rĩu rĩ gatagatĩ gakwa nawe nĩ ũgũkorwo wĩ mũthuri. Akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ mũthuri atĩa. Yani ngĩmũria maũndũ maingĩ mũno deep mũno na akĩndarĩria. Ngĩmwĩra nĩ ngwĩciria. Ũndũ ũcio nĩ watekire time na ndũgũ ĩyo nĩ yakĩmatire na ĩkĩmata. Na agĩkorwo yani tũkĩarangia nake agĩkorwo open harĩ niĩ, ndarĩenda ũhoro wa mũndũrũme no kũringana na ũnini wake rĩ nĩ arĩpĩtwo. Na arĩpwo rĩ niendaga yani arĩpwo eriragĩria na arĩkorwo no agĩenda no nĩ acokire agĩkorwo ena thĩna wa mwana, ndagĩire mwana onake. Koguo niĩ hakwa rĩrĩa nyumbũrĩirio nake ndagĩaga mwana rĩ ndonire nĩ ngoro igĩrĩ ndwaru ciatũngana.